Eyo, vipi jamaa? Karibu sana ndani ya Mshefa TV ambapo tunakuletea burudani na matukio kadri tu yanapotokea. Leo kama leo niko upande wa Thika, mahali kunajulikana kama Ndarugo. Ukisikia Ndarugo ni mawe ambayo huwa yanajenga nyumba. Siku ya leo nimekuja kuonyesha mawe ya Ndarugo huko vile huwa yanachimbwa kwa kutumia mashine, alafu yanapelekwa nyumbani yanajenga nyumba. Au sio? Moja kwa moja tuingie kwenye location ambayo unaiona pale nyuma yangu. Yo, wadau, hapa ndio penyewe, hii ndio kware yenyewe, Ndarugo Kware. As you can see, wamechimba kutoka huko juu wakateremka mpaka chini. So sasa ni kidimbwi na bado wanaelekea chini wakikutafutia mawe mzuri. So as you can see, hiyo ni mashini ambayo inachimba mawe or rather ya kukatakata mawe. Unaona hapo mbele iko na kisu sharp. Na inapitanga juu ya railway. Railway yenye imesetiwa, railway yenye ni movable, iko na mtu hapo mbele wa kuimove kulingana vile inaenda ikikata. So ukiangalia hapo kando kuna kisu ambayo ina rotate na hapa mbele kuna kisu ambayo ina rotate yenye inakata across na yenye inakata kwenda chini. Yo, imelock. That's how inaingia chini. So sahi inakata mawe ya 6. Nitakuelezea different types of sizes za mawe. It's quite a big place. Nilisikia wanachukuanga mashamba, wana lease, alafu wanatafuta mawe kwa hizo mashamba. So unaona inaenda ikikata mawe, kuna mtu anakuja akitoa. Hizi ni mawe za 6. So huyu mtu anakuja akizitoa anazipanga hapo. Kuna wengine watakuja na gari hapo wanazipakia hapo hapo. Hapa mawe huwa hailali, inakatangwa kama imeenda kwa site. Men at work. So ukiangalia kwa hii floor kuna malines ambazo zimepita across. So hizo walikuwa wamekata kwanza, zinaitangwa beams. Wanaitanga kukata beams. Wanazikata zikiwa kwa za kwanza, alafu sasa wanakuja sasa wakikata na hii mashini vile inakuja ikikata. So vile wameipimia wanaweza toa hapo size ya 4 na pia wanaweza toa size ya 6 na pia wanaweza toa size ya 9 kulingana na lori yenye imekuja ama client mwenye amekuja anataka mawe size gani. So si unacheki, hiyo ni mawe yenye imekatwa tu saa hii. Lori iko hapo inangoja, inakatwa kama imepakiwa. Most of these lorries huwa zinakujia mawe 300. So lori haiwezi toka hapa kama haijabeba mawe 300. Huyu ni client ambaye alikuwa anataka mawe ya 6. Ndio hizo lines zenye nilikuwa nakuambia kwa floor zilikatwa, zinaitangwa beams. Wanakatanga beams kwanza. So that guy anaenda akisongesha leri penye itakuja ipitie, ndio sasa wakate another set of Ndarugo stones. So hizo visu mbili, yenye inakata side ya chini na yenye inakata sasa hapa juu. Close range. Hii mashine mambo bad. Inakata anything inapata kwa ground. This is serious business mazee. Mashini inakata ikirudi nyuma, wanaume wako hapo wanangoja ikate watoe. Unacheki, hizi ni mambo sasa, hizi ni mawe za 6. Mawe inakatwa kama imeenda, hakuna kungoja. Now this is A quality. Mawe yote unaona inakatwa hapo ikiwekwa kwa lori, that is A quality. Now B quality ama the reject as they call it, pia inauzangwa bei different. Ndio unaona hizo, unaona nyuma yao wameziacha huko nyuma. So unaona hiyo amerudisha, hiyo ni reject. Reject inamaanisha imepasuka kidogo. Although pia ni mawe inauzwa, but inauzwa kwa bei kidogo kuliko hii yenye ambayo inakuwa kwa lori sahi. This is A quality. Mazee hapo niliamua kusikia urao kwa hiyo machine. Nikadandia kiasi ni feel vile kadere ana feel, or rather the operator. It was a good feeling by the way. Nilikuwa na feel nikaa niko kwa train, cause unaona cheki hiyo machine inapita juu ya reli. Mazee, it was a nice feeling kukama hapa hivi kuonyesha vile mawe huchimbwa. Na pia unaweza niandikia hapo kwa comment ni wapi next unaweza taka niende nikuonyeshe ni nini unaonanga lakini hujui utengenezwaje. Ukiniandikia hapo kwa comment mimi nitajipeleka nikulete uhondo kinaga ubaga. Nikukumbushe tena hapa nilikuwa Ndarugo Kware, side ya Thika. Unacheki mawe inakatwa kama imepakiwa. Client ako hapo amengoja, kata ni bebe. So hii ni size ya 4. Hiyo ni size ya 4. Hii ni size ya 4. Unaona vile nikakonda sana sana kanatumikanga na kugawanisha nyumba, maybe kwa choo nini hivyo. Alafu hapa kuna size ya 6. Size ya 6 pia unaweza jenga nayo main wall, na pia unaweza fanya partition nayo kwa nyumba ndani. Hii ndio watu wengi hutumia size ya 6. Nayo hii ni size 9. Size 9 pia unaweza jenga nao main wall, but kwa nyumba katikati una separate na size 6. Hapo kwa macho unaweka size 4. Hii ni mawe strong, ni mawe ya chini kabisa, inakuanga very strong. So hapa ni mawe ya reject. Hii ni lori yenye imekujia mawe ya reject. So hiyo yenye inabeba A quality na hii nyingine yenye inabeba reject. So hapa hakuna mawe upotea unless changarawe. So ni client mwenye maybe hakuwa anataka mawe expensive. Ni mawe poa but imevunjika kidogo, as you can see hapo. So unaona kama imevunjika hapo kwa kona. Ni mawe fiti but imevunjika. Hii ni reject. So kulingana na wewe customer ama client, wewe ndio utajua unataka mawe quality gani. Hapa ni men at work. Hapa tunawekewa mzigo. Clearing and forwarding, ambapo kumechimbwa, kumebaki machangarawe. Kuna hii bulldozer ambayo inakuja kama imeclear ground, inakuwa fresh barida. Hapa ni Ndarugo Kware, side ya Thika. So unacheki inakuja ikisafisha, ndio wakifika mwisho wanakuja kuanza tena place safi. Nĩ ũgũtwĩra ũrĩa wĩtagwo na no ũtwerethere ũrĩa mũrutaga wĩra gũkũ. Niĩ njĩtagwo Pius Kuria. Na gũkũ nĩkuo tũgĩkoragwo, na nĩkuo tũgĩcaragia boco. Rĩu andũ aingĩ maugaga mahiga nĩ kũmbwo mombagwo. Andũ matirĩ mamenya. Mahiga ti kũmbwo mombagwo, nyũngũ nĩcio ciũmbagwo. Rĩu mahiga twambagĩrĩria o ta mũgũnda, ndũĩ nĩ mũgũnda ũyũ. Mũgũnda rĩu tũgakĩamba tũgakĩeheria rĩa igũrũ kũrĩa tũrĩmaga mbembe na mboco. Rĩu tweheria kũu rĩu nĩkuo kũ excavate. Tweheria kũu rĩ, tũgakinyĩra rĩu, tũgakinyĩra ihiga rĩa mbere. Ihiga rĩa mbere rĩ, rĩrĩa rĩkoragwo rĩrĩ rĩa blue. Yes. No mbere ya gũkinyĩra ihiga rĩu twambaga kũrũnda beam, gũtinangia beam. Rĩu twatinangia beam icio rĩu twacieheria rĩu gũgakĩhatwo. Gũgathondekwo. Gũgatinangio rĩu tũkambia kwendia mahiga mau ma blue. Nĩmo makoragwo ma rĩa ya mbere. Yes. Rĩu kuma hau tũgagĩikũrũka tũgaikũrũka tũgaikũrũka. Tũkinyaga handũ tũgakinya yellow. Icio no kĩrora wona nĩ ũkuona yellow. Layers, ndĩrona layers kuma kũrĩa igũrũ magoka macenjetie kara. Rĩu layer ya yellow, Yes. ĩyo rĩu twakinya rĩu ĩyo, ĩyo rĩu nayo tũ excavate-aga rĩngĩ. Tũkamĩeheria. Mũkeheria. Tũkamĩeheria. Koguo kĩerũ gĩkĩ gĩothe ndĩrona gũtirĩ ihiga mwarutire ho. Aca. Hau ũcio nĩ tĩri rĩu ũcio na gũkĩnda gwĩka atĩ, tũka excavate. Yes. Tũgoka rĩu layer ya kerĩ. Tũkendia brown. Ihiga rĩa brown na nĩ rĩega mũno na nĩ rĩũmũ mũno. Yes. Na nĩ rĩakaga. Nĩ Na rĩega nĩrĩo mũno. rĩu kuma hau haha nĩ rĩu rĩngĩ rĩa brown. Rĩu brown. Rĩgaikaikũrũka rĩgaikaikũrũka. Yes. Rĩu kuma hau tũgakinyĩra grey. Grey rĩu nĩyo ihiga rĩrĩa the best. Na nĩrĩo rĩrĩ ũrona nĩrĩo rĩrendio nginya thaa ici. Koguo nĩ kuga ihiga rĩthiaga rĩkĩgĩaga goro o ũrĩa mũrathiĩ mũthiĩte O ũrĩa thĩ. tũrathiĩ tũthiĩte thĩ. O ũrĩa tũrathiĩ tũthiĩte thĩ guo rĩthiaga rĩkĩgĩaga goro. Yes. O ta ũrĩa ũkĩũĩ na ona thahabu rĩ, Nĩguo. rĩkĩrĩ Ĩkoragwo thĩ. Ĩkoragwo thĩ. Koguo ihiga rĩrĩ rĩa grey. Yes. O ũrĩa tũrathiĩ thĩ nĩguo tũnyitaga the best quality. Na nĩrĩo rĩendetwo mũno. Nĩguo. Rĩu tondũ ndĩrona twĩ handũ kĩriko-inĩ rĩ. Surface nĩ kũrĩa igũrũ, nĩ ta mita cigana kuma kũrĩa nginya haha tũrĩ? Hena mita cigana ũndũ we, nĩ haraihu. Kana futi ta 50 ũguo i? Ona no ikĩre. Kana makĩria. Ona nĩ marikaga, ona nĩ gũthiaga, nĩ mathiaga. Rĩu kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ, ĩtĩkĩte how long mũngĩkauma kuma harĩa nginya haha? Kuma harĩa nginya haha rĩ, kũringanaga na customers kũrĩa iroka. Rĩu tũtiikarĩte mũno, twĩna kĩndũ mweri ũmwe na nuthu. Ũrenda kuga kĩriko gĩkĩ gĩothe mwenjete na mweri ũmwe? Nĩ kũringanaga na customer kũrĩa iroka. Rĩu no wenje irima, ũgĩage ngari igĩrĩ, ithatũ. Nona rĩu ũngĩkorwo ngari ndakĩingĩra ngari 30, ngari 50. No gũkũ kwanyu ngari itirahũa. Aca gũkũ itingĩhũa na itihũaga, nĩ favor ya Ngai, nĩ favor ya Ngai. Kana nĩ mahiga mũrĩ mega? Mahiga nĩ mega na favor ya Ngai, tondũ rĩrĩ gũkĩrĩ na kũndũ kũingĩ ũgakoraga ngari nĩ ĩmwe yaingĩra igĩrĩ ithano. No rĩu gũkũ tũtindaga twĩ ever busy. Yes. No wĩre mwĩroreri witũ mũkorwo na type cigana cia mahiga na sizes? Yes. Type cia mahiga rĩ, nĩ ndagũtarĩria ndakwĩra. Icio nĩ wanjĩrĩra rĩu nĩ tuge basically nĩ ndarugũ, madila na ndarugũ. Rĩu nĩ ũgũtwĩra nĩ sizes irĩkũ mũndiraga nacio? Aya, tũndiraga na 6x9, 9x9. Yes. Na 4 na 4. Type ithatũ, size ithatũ types. Size, size ithatũ. Nice. Rĩu mwendagia atĩa mahiga gũkũ? Mahiga nĩ twendagia bei njega, tũkinyagĩrĩria customer. Na rĩu rĩngĩ ndarugũ nĩ ũiguaga rĩngĩ andũ nĩ magĩthũkirie rĩtwa. Yes. Ithuĩ rĩu tũtihana ũguo. Ithuĩ twendaga gũtreat customer aitũ wega. Rĩu prices ithiaga igĩcenjanagia na mahinda. Na we customer oka rĩ, nĩ egũkora bei ĩrĩa ĩigĩtwo hau nĩ management. Kũringana na mahinda. Nĩguo. Tondũ ona wanjĩra atĩrĩrĩ, ihiga rĩ harĩa igũrũ rĩtingiuma bei ĩmwe na rĩrĩa rĩ gũkũ thĩ. Tondũ rĩa gũkũ thĩ nĩ rĩũmũ. Rĩtingiuma bei ĩmwe. Koguo rĩu bei ndikwendaga kũrekereria haha, no rĩu customer oka rĩ, direct kuma obici nĩ egũkora bei ĩrĩa ĩkuo ihinda rĩu. Ndanaigua mũndũ akiuga atĩrĩrĩ, mahiga maya nĩ reject, reject nĩ ĩrĩkũ? Okay, rĩu harĩa toguo ũrona macini harĩa ũguo ĩrarenga rĩ, rĩu macio mararegwo direct hau rĩ, mau nĩmo special. Rĩu kuma hau, ngari icio ũguo ũrona igĩkĩrwo rĩ, he ihiga rĩngĩ rĩratigwo hau thĩ, rĩu nĩrĩo rĩtagwo reject. Rĩatigwo thĩ nĩkĩ? Tondũ nĩ reject. Rĩatuĩka reject nĩkĩ? Nĩ gwatũka ĩ kana nĩkĩ? Rĩngĩ nĩ rĩmethũkĩte hanini. Koguo rĩu rĩtingĩ, ũrĩa ũgũrire ihiga rĩu special, ndangĩingĩrĩrwo rĩu. Tondũ nĩ number 1, number 2. Yes. Ũguo. Nice. Wow. Rĩu kũndũ kũraihu mũtwaraga mahiga nĩkũ kana mwendagia gũkũ ndarugũ? Aca, tũtiendagia gũkũ, ngari nĩ ciumaga kũndũ kũnene kũnene, waga kuona ngari, ona he turera ciĩrĩgĩte gũka haha cia Tanzania. Kuma Tanzania? Makagĩra mahiga Kenya? Namo mũkamenderia goro? Bei no ĩrĩ ĩmwe. Mũticenjagia bei? Customer oka bei no ĩrĩ ĩmwe. Rĩu kũringanaga na orders, tondũ tuge rĩu we nĩ ũrenda gwaka, na nĩwoka gũkũ, na nĩwona mahiga nĩ mega, ona akorwo kwanyu nĩ kũndũ waigua gũkũ nĩ gũka gũtũ promote rĩ, Nĩguo. tugaga you are very much welcome. Na ũndũ ũcio nĩguo wĩra witũ. Nice. Twakĩrĩkia. Nĩ twarĩkia. Twakĩaria. Mũtikĩrathimwo. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Noma sana. Hapa sasa tunajitayarisha kutoka tupeleke client mawe, au sio? Ndo mimi huyo, tukiingia ndani twende sana. Mzigo tushapakia, mawe ni 300, size ni ya 6. Ndo tunatoka pale Ndarugo Kware.